ka ahirie muoyo uria wihokete ndiona kuona agatura muoyo na mundu wothe wina muoyo nake ehokanie ndari hingo agakua nijoi ati mukuri e muoyo na ati nekarugama thiino oithiono-ini na ikonde ciakwa ciarika kwihia ningona akaina itari na mwiri wakwa na maitho makwa nimo makamwira na mundu ungi ndiareheire kindu ona kiguku thi undu uyu ni wa mati tutingihota kuruta kindu kuo ni Jehova waheanire ni Jehova wacokera ruse rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo twendere naguo ũgimo twendere naguo ũgimo tamathari waimbaji Amen.
family ukoro hali wona wona kuba kiri mari kwa tamuni hali wona kati yo ya ichi akoya na matumo kwa ya kore no sa dikon tuna kala gitu na wachungaji wote wa ambao wako hapa na wale matayo kinya yai kuma kale matayo kinya tukuma kama kikao tondo kai mwene hinya wote nienda ni undu wa tha ciake nyingi woya roho wa maitu nci wanja uria twendete muno ngai witu ni undu ucio mathani ni twaiga mwiri wake tiri-ini tiri-ini ucoke tiri na muhu ucoke muhu na rukungu rucoke rukungu turi na kirigiriro ati ni akariuka one mwiri utagathira ni undu wa mwathani witu jesu kristo uria ukagarura miri no itume thukia ni mwiri wake wina mwago ni undu wa mawira maria mahinya matumaga atoria indo ciothe ituite ciake ngicoka ngiigua mugambo uima iguru ukigandika gukena ni aria akuo mari kuo me thiini wa mwathani gwake riu na thutha uyu nake roho ekuga ii niguo mahuruke mawira mao maritu mwathani tuiguire tha mwathani tuiguire tha angĩkorwo he mũtungatĩri ũtanaikia tĩri no tũmũhe kamweke kau kama wee nĩ mũtungati ũtanaikia tĩri ũkũhe kamweke kau na ihenya nĩgetha warĩkia gwĩka ũguo bamĩrĩ na ũratungatĩri ndenda kũria bamĩrĩ apostoli ni mugudi ari ari umirinde apostoli ni family ari uguo kaiji zwaka ni dali kwa damuke mnore ya doa suhau watu wakanika na mwanda hii marumira iteri kamika nisiko kita ima nita na nisiko kaya kama nita na moko kada mwanda hii kwa kiri na moko mwanda hii tani na iyo mana kere Ayaiti, very important. Yana bodita yesiko, kana kati. Apostol, dali janda kama utasikia tu kwa mtanga ni kao. Na hoya ore maito age bila mutore na dai, moro tura na dai. Na mutigira ngai ni getha muteithie na mumenyagirire. Ngoi ci ndirathie ni cia maito. Na hoya ngai amurathime na mutheremie. Na hoya uruo othe ngikauma na iguru na thi na mwena ngai akamwagiriria amen tondu ndirĩ ho nĩgetha ndĩmũteithie arĩa ciugo cia maitũ atĩ aro mũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ arĩa mũriũ arĩa roho mũtheru ũkĩmũthika ngai aro mũtũria wega-inĩ wake ikia itĩri nĩ nĩ mũke Father the Son and the Holy Spirit amen thank you so much anyitĩrĩrei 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 tũkũgoca ngai na rwĩmbo ĩtĩkĩrai karangũ ndĩrenda kanitha wa apostle one moke mambe maikie tĩri ona korwo nĩ gĩciko kĩmwe guo tũkithiuga chance o tũkĩinaga andũ arĩa maimithagia twĩna imithia aingĩ mũno rĩngĩ na angĩkorwo mwĩ hakuĩ